Makiaria hindi ya igongona ria kurehe muthigi kuri muthuri Tithuku wa Tuthu uria wamũrĩtwo Tanganyika kaunti-inĩ ya Nyandarua nimoritie ateti gwitikira gutwarithia ũteti ũtarĩ wa kũgayũkania mũingĩ na mekĩrĩre kũiga thayũ na ũrũmwe. Muthuri ti Kĩnyũ wa Mwangi uria niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa magũkũ bũrũri-inĩ aroiga makoretwo makĩrerakwo nĩ mĩario ya ateti amwe na makĩria ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrongorerio kũrĩ Mũgĩkũyũ, akĩongerera na kũria magoti kwaga kunĩra maitho ateti kana mũndũ oro wothe atarĩ na mĩgendere mĩega ya kĩũteti. Twĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa arario na ĩkario nĩ mũndũ mũgima, na mĩario ĩno yaragio o hindi ĩrĩa gwakuhĩrĩria ithurano. Nĩtũramenya gwĩ thirikari, kuma thirikari nene, DCI, ona rũhonge rũrũ rũngĩ rwa gũthuthuria maũndũ. Nĩtũkwenda thirikari ĩrute wĩra wayo. Athuri aya maugĩte kĩrĩa matangĩenda nĩ bũrũri ũyũ ũcoke harĩa warĩ mĩaka-inĩ ya hau kabere, kuona nĩ andũ aingĩ maikaraga mĩtũrĩre mĩhinyĩrĩrĩku kumana na mbara ici. Aciari aitũ marũĩire wĩyathi tĩri ũyũ, matiarũaga thutha wa mĩaka 50 na ithuĩ tũkuage. Marũĩire wĩyathi nĩguo tũthereme. Koguo kĩama kĩauga kuma ũmũthĩ mũndũ wothe wĩna ũndũ na Ũgĩkũyũ, wĩna ũru na Mũgĩkũyũ, oke haha twĩre kĩama nĩkĩo thirikari ya Mũgĩkũyũ. Magiũkĩrĩra mĩario ĩrĩga kwario nĩ seneta wa Meru Mithika Linturi arĩ mwena wa Eldoret, athuri aya nĩmatũmanĩte kũrĩ athuri a Njuri Njeke makĩenda kunanĩra njũng'wa na maikarie thĩ Linturi nĩguo aconge mũhera kũrĩ rũrĩrĩ. Na nĩtwatũmana kũrĩa Meru chairman wa Njuri Njeke ũtũrehere mũthuri ũcio wa kũu kwanyu oke atwĩre nĩkĩ araugire, na wona agagũka-rĩ nĩ agatũcaria. Na tũgũtũmana kũrĩa kũngĩ kaunti ĩyo ĩngĩ ĩriganĩtie hau itũ, ona anake aitũ, ona arĩa marĩ Nyĩrĩ, ona arĩa marĩ Kĩambu, moke haha matũtaũrĩre mĩario mararirie nĩgetha tũmenye kana nĩ mĩario itũ, tondũ ithuĩ Gĩkũyũ tũtigwĩkĩrwo guoya. Ihinda-inĩ o rĩu nao mbeũ njĩthĩ nĩmathingatĩtwo gwĩtĩkĩra kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthagathagia thayũ wa mũingĩ na ithenya-inĩ rĩu metĩkĩre kũrora andũ arĩa mangĩmatongoria na wũigĩrĩrĩki. Ciana citũ nĩ itige kũhũthĩrwo na njĩra njũru, tondũ gũtirĩ kĩndũ tũtarona ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Mwanake aheo ngiri ararorwo njohi-inĩ, gũtirĩ mwanake ũheagwo mbeca nĩgetha athiĩ akagũre mũtu, maheagwo mbeca makerwo marore njohi-inĩ. Ũguo rũrĩrĩ, ũguo tũroiga athuri thai, rũrĩrĩ ti rũkenu na ciana icio nĩ citũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.